Kororia TV, lighting up your world. Ngatho cia Wanyaga kunyita ugeni muthenya umuthi guku gwa Kororia TV njitagwo Jojo o kama unagwiraga nikuka chonjo kama jonjo ontorero akirorera umuthi ndi na mugani wa mwanya makiria nduko tukimenya ritwa riake haria ambiririe haria akinyite na hihi haria erekeire kwerwo atia gutire na uru ngugwita gathe ngugwita mutumia kana ngugwita atia ukujita keiki wa githomo ni yo cio ni karibu sana asante sana yes guku ni gwa Kororia we igwe mucii asante ni ndakena muno ni gukorwo ndi guku ni rita rĩa kwa mbere na ngenete muno ni karibu sana asante kihiki ni yo wa githomo ni njitha keiki wa githomo iva he andu makoretwo makindorondora uguo ta keiki wa githomo o toguo rakiona ritwa ni rihana ota ona mwihumbire na mutuo eguo mutuo ni hana ritwa no njitai so na nikio njita kehiki wa githomo andu ingi manjui uguo no ni ndi ritwa riakwa ria ndaciarirwo nario ritwa riaku ni ririku njitagwo James Mwangi ritwa riakwa ni James Mwangi no ritwa ria wethi kana uhoro na comedian ndita kehiki wa githomo guciarirwo waciarirwo county ni riku guciarwo ndaciarirwo county ni ya Murang'a ko niko ndaciarirwo angikora ngirererwo mwena wa Thika ugicoka Thika ngirererwo Thika ndio ndacokire ngimenya ndiakimenyire ndi mwena wa gukuruiro ni ya ruiro nikuo ndimenyeire uguo ngarerwo ngina ngagikura niguo twambiririe horo wa gukorwo kwihe kihiki kwihe ritwa kihiki niki kihiki ndehe ni undu wa riri njigarite go ndahe nderire ngai ndeithia uhe ritwa ritari na andu na uhe undu ingiuma naguo na andu mawona uguo makagegeara na niguo ndaonire uhoro uyu wa kihiki wa githomo ngiciria uhoro wa githomo uguo matarie ungirora andu metagwo wa githomo ni tuonaga magika hiki na tutimenyaga tuonaga ukana gekagima kena mweri umwe agakohwo kiremba nakohwo kiremba tuthie guthiaga te kuma hiki no nai ngiuga atiriri ni ngwenda gucanura githomo kigia wa githomo na ngiuga ni ngwita kihiki wa githomo ngimenya ati wa githomo na kihiki ni mundu akuite wega piu ngiamba kumenya he maundu wa githomo matendete muno piu niguo ni ngikiuga ni mwenyewe ni ngui kuithia toguo rakiona ndirona niguo ndikuithia madiamba ndekuithia madiamba wega njoke o githurio nakio gikorwo gi sawa piu ni magina meinire amurega ngure tiriri tuta jova ndungithio wi mutheru ati haria ati thio-ini ria andu moke aza ni wenda mundu atari na mutwe mwega na ndingi niguo maugaga no nti kwaga mutwe ni uria ngai tondu kiho kiu githiini wako ru ni ndita kiki wa githomo as you rakiona the one has large madiaba in East Africa hau ni ndi jina uite no wena madiaba manene thiini wa East Africa East Africa no ndi atiri ungi ndukimaini hanini maya kare ringi macio ngina tugithia ngina thi aya macio tiatete ne thiri nimo macio niguo atire mundu ungerio tiga no ndie na ningenagira ni kwihotanira mubanda-ini iyo na riu kwambiriria kiheo giaku wamenya wina kiheo wamenyire wina kiheo ri kiheo giakwa ndamenyire ndina kiheo njikarite gwaka mucii kwari May tondu May 27 niguo ndathire ngitumiria nguo ino ngiumira May 27 mwaka-ini uyu ngicoka ngiumira tauni ya Thika na hau niho ndamenyire ndina kiheo tondu nathia mbere ya andu ona itainite ni maihurire nduo na video ya trendire muno first of all ndekirite makuo nigetha nie mwenyewe thi haria go street ni o uguo nyone guo kihana no andu makihura muno na makinja andu ngithio tainite ngai akindeithia ngikihota kurihiuria ngirihiurio wega ubia thuri moragia niri athuri bakihura hau maugaga ni kiria moragia ni mugaga ni minji ni minji ni kimama
Mwaragia nĩrĩ rĩu ira rĩgĩkinya rĩu mũthenya ũcio ĩ andũ nĩ maihũrire wega biũ na ndoiro tũvio tũingĩ na ka video kau nĩ gaterendire mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ mĩkĩre ya Ngai ya maũndũ ti ya mũndũ wa thĩ nĩguo na kuma na hau ngĩambagia gwĩkaga ũndũ njĩkaga ngĩĩtaga kĩhiki wa gĩthomo ngathi ngĩina nyĩmbo ciakwa ngagĩkenia andũ ngagĩka ũkomedi wakwa na Ngai ndingiuga nĩ andwarĩte haraya mũno nĩguo na kwanyu nĩmo kana hihi family-inĩ yanyu rĩ kwĩ hũndũ mwena ekora mũrĩ akũrinũ gwitũ bande itũ gwĩkora tũrĩ akũrinũ ĩ twathomaga kanitha Bethsaida na nĩ kuona thaa ici tũthomaga kanitha Bethsaida Bethsaida atumia nĩ mohete no athuri matiohete kũha kĩremba ithuĩ athuri tũtiohete no atumia nĩ mohete na hau nĩho ndekorire ngwĩciria mũrũri wakwa hau nĩho ndambirie nyĩmbo iria ndĩraina cihana tarĩ gĩũkũri ũguo fulani nda perform harĩa andũ makarigwo he karĩ kamwana kahana karĩ ka pegeje nĩ wakĩerewa ka nyĩmbo ici cia kisasa no maigua nĩ kĩgoco wakora andũ bado nĩ maramaka mũno makarigwo hai kũrathiĩ atĩa ĩni na rĩu ndona wĩhakĩte tũnyamũ tũngĩ gũkũ thiũ nĩwe wĩhakaga kana nĩ ũrĩ mũndũ ũkũhakaga ha kwĩhaka nĩ ndĩhakaga na nĩ ngenagĩra ntakĩ nĩ ndĩhakaga tũnyamũ tũtũ powder kwĩhaka ũguo ndathire tu ngĩona ũguo andũ mehakaga na ngiuga atĩrĩ niĩ ona niĩ mwenyewe no ndĩhakage rĩa mbere ndambire kũhakwo nĩ kairĩtu kamwe gaku nĩ ta gakwa na ti ta gakwa yani ũguo yani kĩũndũ gĩtaramenyekana gĩtiũĩkaine gĩtagwo kana tiko rĩu nĩ kahakire mũthenya ũcio wa mbere na Ngai no mwega ndaumĩrire na kuma hau ngĩmenya tondũ ndirĩgetaga o mũthenya ndageta ũguo nĩ ngwĩtwo nĩ athuri nĩ nduĩkire mũthuri na ndikĩrĩmwo o mwanake na rĩu hau nĩho ndambire kwĩhaka niĩ mwenyewe na ngĩmenyera na nikajipata nĩ ndoya nyamũ ĩrĩa na ndahota rĩu nginya kũmenya kwĩhaka na wĩ street-inĩ hihi andũ marakwamũkĩra atĩa wĩta kĩhiki wa gĩthomo kana hihi feedback ya andũ kũrĩ we ĩhana atĩa no ndore first of all gũtiagaga andũ mararia kaũru kanini na wega no njuge wega nĩ wĩingĩhĩte tondũ first of all ndathi kũrĩa ũguo street-inĩ kũina ngĩinagĩra Ngai andũ makanyona andũ nĩ mararutana kaũndũ makuga atĩrĩ mwanake ũcio nĩ okĩte na ũndũ ũtokĩte na mũndũ ũngĩ ũkĩigua andũ acio nĩ marakenerera makona atĩrĩrĩ he mwanake ũrĩa gwĩciria kũgĩa na idiamba rĩrĩ rĩothe na gĩthũri atumĩte atĩa nguo icio na idiamba rĩrĩ rĩhutagio nĩ andũ nĩ rĩhutagio na gũkũ Mũrang'a njĩrĩga gũteng'erithia hinya mũno nĩ Ngai idiamba nĩ rĩhutagio rĩrĩ nyewe ona nĩ moka na makahutia gĩthũri no methemo marahutia themo mbeca ciraingĩra kũhutia ũrĩhagia atĩa kũhutia rĩu ĩno toka 50 idiamba na rĩkũhutia no he 50 kana igana no kũringana na athuri aitũ ũguo maikarĩte ũru ndĩramarĩhiga gĩbaũ tondũ ikorwo wĩ igũrũ rĩu gĩbaũ nĩ ndĩramarĩhia na nĩ marakena wĩna customer ndĩnawe aingĩ no Ngai nĩ mwega tondũ ũndũ wa mbere nĩ ndĩrainũka o toguo wakĩnjũria andũ maranyamũkĩra kũrĩa atĩa andũ nĩ marakena mũno atumia ona athuri nĩ marakenio nĩ niĩ mũno nĩguo wow ona mathiko no ndangathaga koguo nĩ wĩtagwo hihi occasion-inĩ iria ũthiaga rĩ nĩ ũthiaga kũruta mathiko-inĩ ũhiki-inĩ nĩ thiaga mathiko-inĩ na ũhiki-inĩ mathiko-inĩ ũthiaga wĩka atĩa mathiko-inĩ nĩ ndĩraga mũno no ndirĩraga nĩ mũndũ ũrĩa tũtigĩte ndĩraga nĩ kuona mbeca iria ndĩrarĩhwo so thaingĩ first of all ũndũ tũbatiĩ kũmenya mũndũ ũcio ahurũkĩte nĩ arĩkĩtie gũtũtiga so ndũbatiĩ gũkorwo na kĩrĩrĩo na andũ thiĩ ũmomĩrĩrie no nĩ thiaga na ngamakenia na ngamenya matikamake ũcio nĩ ethiĩrĩire ithuĩ tũtigĩtwo reka twĩkenere kana atĩa rĩu nĩ thiaga ngakenia andũ mũno na ngamenya nginya nyĩmbo yes nĩ thiaga vocation-inĩ ta macio nginya ũhiki nĩ thiaga ngakĩonia ndĩkĩrĩ na experience ya ũmũndũ yani ngakĩmatara ũguo mũndũ abatiĩ kũiguo maũndũ ta macio so nĩ njĩkĩte nĩ thiaga na rĩu aciari aku moyaga we kĩheo gĩkĩ gĩaku makuoyaga atĩa
Hamam no ho njui no ho ndandi ndiũĩ no ndĩcirie ona ndandie matu-inĩ nĩyo yagĩrĩra kaũndũ gaka gekega tondũ nĩ ndikĩũĩ ithe tiguo na bado ũndũ ũngĩ herio my mom nĩ akenete kaũndũ gaka tondũ rĩa mbere ndaumĩra na kĩũndũ gĩkĩ ndiĩkĩragĩra gwakwa ndiĩkĩragĩra mũciĩ ndagĩtigana na kũrĩa street-inĩ rĩu mama akarigwo atĩ ndĩrathiĩ goka na mbeca nĩ sawa no nĩguo onire ka video kau ndekĩire Thĩka kau ga trade akiona rĩu he brother yakwa agacokio ũyũ nĩ Jimo wakwa akiona ndagũrũka rĩu ndakinya mũciĩ nĩguo anjĩrie Jimo nĩkĩ wĩkaga ngĩmwĩra aca rĩu niĩ thiaga kũrĩa ũguo ngendia tũmatunda ngona mbeca nganyũka ũyũ nũ no nĩ akenire nĩ ũndũ ũcio na akĩni support akĩnjateithie na mbere gwĩka ũndũ ũcio na akĩhe kĩrathimo gĩake nonai na ngĩambia gwĩka kaũndũ kau rĩu yes maũndũ macio yes nĩ etĩkĩrire na no njũĩ ona ndandi onake matu-inĩ nĩ akoragwo agĩkenio nĩ kaũndũ kau ĩĩ nĩ tondũ ti kaũndũ koru thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũririkanaga ũtakariganĩrwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kana kũhanĩkĩra kaũndũ karĩa itakariganĩrwo nĩ rĩrĩ thiĩte Mũrang'a ndĩna mandiamba na ngĩteng'eria ũtukũ mũno nĩ anake magĩciria bĩbinji kũringana naguo ndaiyũririe harĩa ũguo nĩ meciririe na mũthenya ũcio ndĩrakwĩra ihinya nĩ ndathire ona Kong icio ũrona ici yambindire ndĩcirute ngĩthiĩ ihenya niĩ okoe mũtũrĩre wakwa tondũ thaa ici ndingĩgĩtagwo mũthuri ũguo njĩtagwo kana itha mwanake ũguo ngĩrũgamĩte ngarũngara nona tondũ niĩ ihenya rĩrĩa ndateng'erete na ndateng'erete nĩ atatũ niĩ ona harĩa ndakomire ndiagarũrũkaga ũguo atĩ ngahinga ritho matiahotire kũnyita Ngai nĩ mwega matianyitire ihenya rĩakwa nĩ rĩandeithirie ona hau nĩho ndamenyire mandiamba maya nĩ makoragwo meigĩte wega thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa tondũ ihenya matiagũire nĩ ndahotire gũthiĩ na ngĩkinya hau nĩho itangĩriganĩrwo tondũ nĩ ndirikanaga kaũndũ gaka ngaririkana he mũthenya ndateng'erete ihenya na kuma hau na hau ngĩamba kũinũkaga tene anake nĩ marahũthĩra mĩhandarati maũthia we ĩramonia maũndũ moru rĩu mũndũ angĩgũbatara angĩkũnyita kũ mũndũ angĩbatara social media no nyonekane na nĩyo Kĩhiki wa Gĩthomo wathiĩ Facebook ndĩtaga James JM na ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũ-search Kĩhiki wa Gĩthomo aka James JM rĩtwa James JM ndirĩtigaga na tondũ yes kũu nokuo ũngĩnyona na nĩ ndĩ namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩenda kũnyona no heane heane namba nĩ 0741 885 370 cokera rĩngĩ 0741 885 370 iyo nĩyo namba yakwa yahũrwo kwĩyo nĩ mũhiki kana nĩ mũndũrũme yahũrwo no niĩ nguoya no ngĩigua mũirĩtu woyete ũcio ti mũndũ mwega nĩ mũndũ arenda gũthũkia maũndũ no okorwo nĩ secretary no ũngĩhũra nĩ niĩ nguoya ona ũngĩmĩhũra thaa ici no niĩ nguoya no ya M-Pesa na noyo ya M-Pesa wenda kũmenya rĩtwa rĩakwa kamiri rĩa gatatũ ũguo ũthiĩ harĩa tu M-Pesa ũgakiriki nĩ ũkũmenya details ciakwa ciothe M-Pesa kwanza M-Pesa yakwa ĩkoragwo rĩrĩ wekĩra mbeca nĩ kũrehagĩra details ciakwa nginya age yakwa harĩa ndĩmĩcetete nginya age yakwa yani ĩgoka ũguo ũkamenya maũndũ makwa mothe thengi mũno Kĩhiki wa Gĩthomo gaumĩra kũrathio makĩria ameni na ũgĩthiĩ na mbere na ũgĩtamba nĩguo na niĩ ndakena mũno na ngĩwa mwana kũrathime na wĩke maũndũ mega gũkũ nĩ mũciĩ ũrĩa twendete biũ nĩkwa gũtagwo citũrĩra thengi mũno mũrori wa Kuroria TV mũthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau handũ-inĩ hakwa hahũri akwa a mbica MGD ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo ririkana gũ-subscribe gũ-share na gũ-comment bye bye tũkũrĩkia na rwĩmbo reka tũrĩkie na rwĩmbo nĩ ũndũ wa maũndũ matigĩrĩ